yothe na bururi witu uyu ni witu wothe no nginya tukiwake na njira imwe kana ingi no ikereka KAYU KA RURIRI tu telefoni maina kihumu. Thank you. No wega muno makiria. Ni rucini rwa rucini rwa kirathimo. Riu ni ndaigua ni gwathuka ati ndugu agietha dada. Ni ambia ruriru kana ni kuhota gwikinya mbei ni tondu thogoro rathi wongererekeire ti gucoka uracoka thi. Ngonyita ugeni twina Julia thini wa studio citu rucini ruru rwa mothe. Twina mweshimiwa Jude Jomo thini wa studio tugithie na mbere na kana tugukorwo tukiarira ndereti ya kumurika uria maundu meya ma finance bill marathie na mbere no uria bururi uthiete na mbere na kwigariura kinya muthenya wa umuthi kwiragwo muthenya mwega umenyekaga rucini ona magoti mega mekumenyeka kuri orotene na no wega tukorwo tugikiurania ndeto ino ikarite ati haria hega tukoiga ni hega na haria honeka ta hakugoma tugakiuga hakirungwo kana tugagikia muhwa na nigetha na wathondeki makorwo magikihahura kabiro nyambere munyite ogeni muno makiria no Julia matuko maingi kwerwo atia matuko maingi tutireganite ni ngatho ni ngomba ngeithie mwiroreri wa Kameme TV haria hothe mari marigwa Gikuyu na ruthiomi ruru rwitu makiria muno andu agwitu metumi tureirwo ni ndigi maguru na gwitu ni kangima haria Kenya njeru rwathia gwaitanga ndamageithio the na ni maririkanie riu tuthiete na mbere tukihandaga miti uria president araugire tuhande miti na ni turakihanda andu turuta wira wa andu macia rugongo-ini value addition but then ora turithio wega wira ucio tuthiete muno riu twerekeire guthie commerce market na atumia itu ni maguteithika ni tondu the ultimate goal ndirangikwira haha akoni tukwenda kunina ngaragu twike value addition tondu taru kwina kabici nyingi muno waru ni nyingi muno karati ni nyingi muno nduma ni nyingi muno no uri igwa andu magikome na mathina ta hinde twambagiriria muradi wa nduma gwitu andu marite nugu ithu kurika marite numa na makahura mbica makiciria uhoro ucio wari wakeha muno and it was genuine no riu andu aitu ni metikirite kurima na riu ndiramonia away to the president araugire tuhande several billions cia miti riu koguo Murang'a County ni ndamateithia go contribute to those billions mahandage miti makarihagwo there is a project ya carbon credit na ni ngoretwo ngigithie several constituencies ni thiete Mathioya ni thiete Kangima ni thiete Maragwa ni thiete Kiharu koguo na gatangahe na somebody else who has been given license koguo riu ni kaundu ndireciria andu aitu magithi na mbere makihandaga miti o president arauga na makarihwo gwiciria that is the ultimate ingiteithia andu aitu kabisa ni ngatho ni ndu akujita tutireganite no bururi no urakura ukurite muno aya tugukorwo tugikimenya ukurire wakinya nginya mweshimiwa karibu sana asante sana igwa midugu ye hatari ni ndamakio muno ni horo cio wa Nancy ona ndironete hau ni ahingura maitho kiroko kio muthi midugu ikiharirie mwihotore wega tondu akigwa maundu maria me mbere itu na makire maitu gutiro tungika okay matuko maingi matire no uru no ukihorera tuthiite wega na tugakirorera na tugakiuga atiriri maundu maya turakiona na ma siasa na maria mangiri no tumeroreire na tukione kuria tukiroretio ni twa twakirirwo ni bottom up ri no tukimetikire tukirore bottom ine gokinya up nginya ona tuwe ndaigwe muringiria thirikari-ini he maundu meri haha guthie kwa mutongoria tikuga ati ni mwetikira ati uria maundu maria mothe arauga ithu turathite kuona deputy president twitatongoria aria makoretwo methiini ma Jubilee kumwira ati ni turamatambura ati we niwe deputy president na tugatambura ruta niwe ki niwe president tondu gwaria mari aiko githurano giathuranirwo hakwi mwaka muthiru ri na tukiregana nakio tukiuga ni KAYU gitwaro Supreme Court gigituika ni kiega ri ni kukungi tukirorete riu tukiona atiriri ona korwo demonstration no njira imwe ya gucenjia thirikari mundu uria ukuria thina muno kungituika demonstrations icio ni guthii na mbere ri ni mundu uria wikaga biashara guku Nairobi to demonstration nyingi ni irekwo ki irekwo guku Nairobi mundu uria ureka demonstration ureka biashara guku ri ni 90% ni andu aitu huko uria wi barabara-ini auma Kiambu auma Banana auma Dagureti na kuria kungi ni andu aitu moka wika ki wika biashara ona korwo to aitu ri mundu wothe ureka biashara atuika affected niki ni horo cio wa
wa demonstration wa kerĩ rĩ angĩkorwo nĩ twarutirwo thirikari tũikarĩire gĩtĩ rĩ rĩu tũtaikarĩire gĩtĩ rĩ nĩguo tũreciria nĩguo tũkũhota kũruta thirikari ĩikarĩire gĩtĩ no nyita ndeto icio tũkona atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩetĩkagĩra ti tondũ hena haki no nĩ tondũ wa kũrora atĩrĩrĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũu rĩ gũkũrehe thĩna makĩria gũkĩra kwaga gwĩtĩkĩra tũgacoka tũkehũgũra mwena wa ũtani na Sudan Khartoum ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ngarari cia atongoria ũkona rĩ sometimes mũndũ nĩetĩkagĩra ti tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire no nĩ tondũ gũkararia rĩ thĩna ũrĩa gũkũrehe ũgũkorwo wĩ mũru gũkĩra korwo nĩ wĩtĩkĩrĩte ũhoro ũcio tũgakĩote kahinda ga gwĩtĩkĩra nĩko gaka no nĩ twamũririkania tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ kuga atĩ nĩ tuoka kwĩra nĩ twatambũra thirikari yaku rĩ ti kuga atĩ nĩ gĩtiro twetĩkĩra tũrĩinaga gĩtiro atĩ maũndũ marĩa mothe mũreka nĩ mega ithuĩ o ta ũrĩa president araugire onake nĩarenda a credible opposition opposition nĩ mwĩraga atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ hathiona haha rĩ nĩ hathiona haha rĩ hatirĩ hega ona mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ ĩhũragwo ĩkĩonagio mai mayo ũcio nĩguo wĩra witũ tũkonia thirikari haha rĩ haha ti hega mai manyu nĩmo maya haha hatithiaga ũũ ũcio nĩguo wĩra tũgwĩka atĩa tũkũruta we are going to be a credible opposition ya kũruta thirikari mahĩtia tondũ thirikari within the government yani opposition with thirikari how is that kiugo gĩaku nĩ wewe ũrauga ndĩ thirikari sasa tuwe ndio kĩa Jubilee tondũ nĩ kũkoretwo na mũtaratara no tuĩka nĩ divided ũrĩa gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa Kenya Kwanza then ũngĩhota atĩa kũruta thirikari mahĩtia kana ũtuĩka opposition thirikari-inĩ ũgĩ-inĩ wakwa na ũmenyi ũrĩa ndĩnaguo nĩ atĩ kĩama gĩtirengera thĩinĩ wa kĩ wa thirikari no kĩrĩa kĩrauga nĩ atĩrĩrĩ tũtikwenda politics iria ikũ-divide bũrũri witũ ũtigwo na irema itangĩhona tũkwenda opposition njega opposition ya kũreha thirikari ũrĩa kwagĩrĩire no ti opposition ya gũita thakame ti opposition ya kũrehe kĩ ya kũrehe haro ta rĩu demonstration ndĩratuĩka nĩ gwĩkwo ndingĩkĩrega na demonstration ona ciarateithia mũno ona katiba ĩno twĩ nayo tũkorwo ti demonstration tũtingĩrĩ na katiba ĩrĩa twĩ nayo no ndĩambĩrĩirie na demonstration yambĩrĩirie na kwaria mũndũ wagĩa na mũrimũ wathiĩ homa wagĩa na homa rĩ ndũthiaga thibitarĩ ũgathĩnjwo gĩthũri mũndũ ambaga kũheo ndawa icio ciakĩrega nĩguo mũndũ athiaga kĩ thieta no rĩu rĩ tũtingĩrũga tũthiĩte demonstration reke twambe tũthiĩ negotiations icio irathiĩ nĩ ona maũndũ maya ma finance bill kahinda-inĩ gaka nĩ kwario kũrario gũkario tũtirenda akauga nĩ arenda ũyũ akauga atĩa no kũngĩthiĩ na mbere andũ maigue atĩrĩrĩ mĩario itũ nĩ twaririe mũno na ndĩraiguo twauga ũndũ ũgathikĩrĩrio but no action is being taken hĩndĩ ĩyo rĩu no mathiĩ ikinya rĩu rĩngĩ meke demonstration no ndũngĩkĩrũga rĩmwe ugĩte tũra demonstrate na ndũgeretie avenue iria ingĩ ikaga kũruta wĩra kabisa thank you nĩ wega mũno makĩria tũthiĩte na mbere wega Julia no igua ndeto ĩyo ũrona tũthiĩte atĩa by the way ta bũrũri ũrona maũndũ mathiĩte atĩa tũngĩtua kuga rĩu atĩ tũrarĩhũrĩirie state of the nation ũngĩuga maũndũ maikarĩte atĩa nĩ ndona no enda kũnjikia harĩa rĩu njĩraga no to nĩ kĩũria wanjũria rĩ niĩ nĩ ngũcokia kũringana na woni wakwa wa mbere no tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ kũraurire and therefore andũ aitũ rĩu nĩ magũkorwo mena irio in 3-4 months waru nĩ cikũrire nyeni ciĩkuo koguo na mathĩna marĩa tũrarĩ namo maingĩ ma ng'aragu nĩ makwambia gũkorwo magĩcokanĩrĩra no tũngĩrora ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhero ya ũhoro na ũngĩtua kũrora akorwo nĩ na nĩ njugĩte ha maita maingĩ na no ngũcokera ũmũthĩ bado andũ arĩa me thirikari-inĩ na ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ ona mheshimiwa ithe ndagĩkiuga ithuĩ twĩ thirikari-inĩ tũra support no harĩa ũtangĩgĩkorwo andũ mekĩra cai cumbĩ ũkiuga cai ũcio nĩ mwega rĩu ũngĩtua kũrora what is happening kwĩna mathĩna maingĩ mũno twambĩrĩirie na the cost of living high cost of living ũngĩtua kũrora tene ũngĩrahire mũndũ ngiri ĩmwe ke shopping nĩ indo nyingĩ mũno but today ngiri ĩmwe ona ndĩna baida kuonania indo ũrĩa cithiĩte igũrũ itirateithia Wanjikũ mbeca itirateithia Wanjikũ na koguo number one high cost of living kĩu ti kĩũria tũngĩũrania tuge atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio tũtingĩhitha rungu wa metha tuge atĩ nĩ ma gwĩ sawa akorwo nĩ ũnyuire gacai ũmũthĩ rĩ reke ngwĩre kwĩ mũndũ ũtanyuĩte gacai kau na kwĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa kũrĩ thiĩ
people are surviving. Ona aria mandikitwo, people are barely surviving. Tondu ithuothe we live in an ecosystem. Na ecosystem ni kuga atiriri, umuthi wandikitwo umuthi ni Kameme. Kwanyu gicagi he mundu urenda ume show umwikiria kwe ndirite kindu igana. No ungia gwikia igana riu ni akuigwa uru muno. Your parents, your relatives, andu ingi ni mara depend na ithu. Ona arata itu aria twathomaga nao matire na mawira. Koguo that ecosystem ri ni twikite loose. Ni tondu mundu thina wa mundu umwe urathie ugatira ona hecimu ndiramaiguira tha muno by the way. Na nikio thiku ici marabatie icio. Ndiramaiguira ona ko ndarugamite giti gia hecimu atha. Tondu wa mbere akone hecimu aya in the same country. Iwe rugamite na kiama kiriku? Kia Democratic Party of Kenya. Okay. Ona president. Okay. Daumete Jubilee ukiko kwina kaundu ngigwa matikuhe tigiti mucimo ni amenya uria gwathire ngimenya reke njumerie nie ngithie PNU nathi PNU injini akinjira guku ndiramenya guguthie na ndaigwa maundu ma Azimio nie ngimenya maundu ngimenya reke inde mwehere nie reke thie DP na ndikire nie ngithi ngikira hau riu agiuka kurugama mutiramenya ndirarugama na kiama kiriku but one thing itangika ndingirugama independent tondu nie am a governance expert na ni joy if we want to grow our country tutinge grow na ukorwo we independent candidate no nginya ukorwo we in a political party ona kiama kiria riu ndingira ko ni nguma DP ako kuri gakorwo ndi either SG kana ngo ndi chairman gakorwo ndi hari iguru gutiri hindi gakorwo to ningi maundu ma riu riu tutie kura haria tukwaragia uhoro wa riri uria bururi witu uhana currently koguo cost of living is not debatable akorwo ni maguta uria mongereirwo kweheria subsidy iria ciariho na indo cigathie iguru that is not debatable tutikahenie munene wa bururi na ni ukuririkana ni erigite kuhe resilience award and thank you so much hari ori no the truth is tutingika tukimuhenagia maundu ni mega ti mega umuthi ungikira 2,000 ungikira 200 ndakwa ndungikinya maybe capital center Mombasa road ni kuhorera farafara nona no tene ri at least maguta matirari kiundu ta kiugo na riu ngitwa kurora ona irio ndaigwa ara manyuaga cukari mena thina na bado twina cukari wa ngungio wina makiro wina ganado ara manyuaga cukari nio magitwira ndeto yore kihana no the truth is andu aingi aria masaraudite the president ni maramu massage na kumuhenia na nie no nyende our CS, our PS, our CAS, andu aria mari in government advisors ni wega guikara thi tukierana kihumo umuthi we smart muthenya ro ute smart gakuro muthi nduri smart nona ni wega kwira mundu the truth or the president aruta wira through other people koguo we have one major problem our people who are in government ni marahenia president na koguo ona agiuka kwaria because I don't think he is working alone. I don't think and if he is akoni aruta wira wika ni no ndimuririkanie ndangihota bururi u wika bururi munene na we maundu maingi koguo twina mathina macio na riu ningi koraukire kaundu ka housing andu marengwo besha na ndura mararengwo besha ni aruti a wira a thirikari aria mandikitwo tondu ndigwiciria mundu ria nyandikite gwakwa mucii no ndimurenge igoti kana ndimurenge kindu etikire agitikira koguo the truth is mundu ukuhinyiririka ni aya mandikitwo ri thirikari nio acio nio manginyiteka na ihenya magiuka ukunyita uruta ka biacara gaku ri ni mauko marutite wira muingi ni mutengaga na ngagiria nona andu mari ona andu akiari makaunirira itondo riu ndungimeterera koguo I think the president needs to look at this thing na kwina so many memorandums wa mbere Premier Peak Leadership Foundation, where I'm a CEO, we have presented a memoranda. We have a memoranda on what we think as a group should be done. Nona, University of Nairobi, where I teach, they made a memoranda. Civil societies, they have sent memoranda. Na andu ingi matigiko magikwira atiriri, kaundu gaka tikega rora mwena uyu. Tikuga ati niko figa turafinga but I think all of us tuikarite bururi ora tukutie kundu turathie na tugutura guku koguo we need a better country koguo bururi witu no nginyaragia turore and especially the most contentious thing ni uhoro wa housing like twari uhoro wa mama ngiri ona mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri muthuri twendete muno ri ona kenia geretie kaundu ka maguta ni karefanire
riu gaka gatingihitũkwo nako nĩ gakũrebana riu koguo ũngĩ tũrore maũndũ macio ndikiũĩ kana nĩ gakũribana mwacimio tombe tũrore ũhoro wĩgiĩ finance bill nĩ ndĩrakuonire kũrĩa mbere ya kamĩtĩ nĩ ya budget nĩ kamĩtĩ ya finance kwarĩ mũthenya wa Jumamothi twarĩkia kuona deputy president nĩ ndari na timu twarĩ nayo ya kuma atongoria akuma Kiambu na nĩ twathikĩrĩirie andũ ũrĩa marauga na tondũ andũ othe matingĩhota gũthiĩ mbunge na mbunge ingĩ arĩa mathurĩtwo itũra rĩa Kiambu nĩ ya UDA na nĩ maingĩrĩtie heho mwĩrĩ matingĩhota kũrũgama mbere ya thirikari mamĩre andũ aitũ nĩ mareganĩte na biru ĩyo andũ aitũ matirakenio nĩ biru ĩyo andũ aitũ nĩ mekũaffectwo mũno nĩ biru ĩyo nĩ mekuonekana ta mararegana na thirikari na tondũ aingĩ matinathurwo tondũ mararĩ popular marathururirwo tondũ nĩ macuhĩrĩire kĩama mangĩcoka moneke nĩ marekia kĩama makaigua hihi mahota kũlose tondũ mangĩga support ya kĩama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ aruse gĩtĩ ndangĩcoka koguo tũkera we have a responsibility ya gũthiĩ kwĩra kamĩtĩ ya finance ũrĩa andũ mareciria na ũrĩa andũ marakua biru ĩyo thĩinĩ wa ground ya andũ aitũ a Kiambu na rĩu rĩ thĩinĩ wa biru ĩyo ĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa yarĩtie na ti mothe moru no he marĩa matongoretie mekũ affect andũ aitũ na njĩra nene mũno ya mbere nĩ ũhoro wa maguta mongererwo VAT yume 8% ĩthiĩ 16%. Nĩ ngũririkana maguta makoretwo me zero rated gwa kahinda nginya mĩaka ĩrĩ mĩthiru rĩrĩa maintroduce VAT na thirikari ya mũgathe Uhuru Kenyatta ĩkiuga nĩ kuongerera to 16%. Ũhoro ũcio rĩrĩa wokire thĩinĩ wa mbunge ithuĩ tũtiatigĩraga thirikari mũno hĩndĩ ĩyo ũrĩa ambunge arĩu maretigĩra thirikari tũkĩrega na tũkiuga tũtikwenda cost of living nĩ kwambata mũno VAT ĩyo ndĩgeke atĩa na tũkĩgũithia finance bill na ĩgĩcoka State House ĩgũithie president akiuga okay nĩ ndagĩtĩkĩra tũtikũmĩtwara 16%. No nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa thirikari ĩna maũndũ marĩa ĩrenda gwĩka rĩ reke tũmĩkĩre kĩ 8%. Yoka mbunge ona 8% ĩyo tũgĩka atĩa tũkĩrega no gũkĩhũthĩrwo intricacies ingĩ thĩinĩ wa mbunge tũkĩaga quorum tondũ nĩgetha mũkararie memorandum ya president no mũhaka mũraise 2/3 ya nyũmba ĩrĩa ĩthĩ kũrĩa mbunge. Rĩu tondũ gũkĩrĩ andũ mendaga gũsupport rĩ makĩũra thĩinĩ wa mbunge gũkĩaga kĩ gũkĩaga 2/3 koguo automatically wendi wa president ũgĩka atĩa ũkĩhinga. Rĩu rĩ ĩgĩkĩingĩra 8%. Andũ arĩa matongoretie kĩhinda-inĩ kĩu kũregana na ũhoro ũcio nĩ andũ arĩa hĩndĩ ĩyo mabomire magĩtuĩka arĩa metagwo tangatanga. In fact mabomirwo nĩ ũndũ wa biru ĩyo tondũ nĩo mathiũrũrũkire makiuga Uhuru ndarathikĩrĩria andũ nĩ arenda kũingĩrĩra magoti manene ithuĩ tikwenda magoti maya nĩ gwĩkwo maũndũ mangĩ o aya rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩo marasupport ũhoro ũcio nĩo matongoretie kũregana na kĩ na biru ĩyo. Na kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra mbona kĩhumo nĩ atĩ wona maguta rĩu mongererwo already umenye maguta nĩ mambatĩte mũno harĩa makinyĩte ũmũthĩ. Wona mongererwo that 8% maguta mekuongerereka na bei kuma 12 shillings to 15 shillings. Maguta nĩ mekũhutia ciringi 200. Maguta wona mongerereka umenye gathuti gaka wekĩrĩ gĩtĩ nĩ gekuongerereka. Umenye gacai karĩa ũnyuire rũcinĩ nĩ gekuongerereka. Tigiti ĩrĩa ũrĩhire ũkiuma mũciĩ nĩgetha ũka gũkũ nĩ kuongerereka. Mũtu wa ngima umenye uri magura karagita kanyuire maguta ukaumirio kuma mũgũnda na kĩrori kĩnyuire maguta ugatwarwo gĩthĩi na kĩrori kĩnyuire maguta gĩthĩi gĩkĩ nĩ kĩranyua maguta ako gĩtiranyua maguta rĩ kĩrathondekwo na thitima ĩno nĩ nyuire maguta na ũkĩrora thĩinĩ wa biro yaku rĩ he fuel cost adjustment ikoragwo ho kĩndũ gĩothe nĩ gĩkwambata igũrũ. The cost of living will be astronomical na ndĩrakwĩra tũkũmirana kĩgokora nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ megwĩka atĩa mekwambata. Na kĩrĩa ingĩenda kũririkania thirikari ya Kenya Kwanza nĩ atĩ rĩrĩa marathiũrũrũkire magĩkaga campaign maratwĩrire ũndũ wa mbere ũrĩa megwĩka nĩ gũikũrũkia the cost of living nĩgetha mũtũrĩre wĩke atĩa wĩikũrũke. Njoke ndĩmaririkanie rĩrĩa president asweirwo in his inaugural speech ũndũ wa mbere ũrĩa ambire gwĩka nĩ kweheria subsidy yake ya maguta na bei ya maguta ĩkĩambata. Ngamaririkania atĩrĩ please hingiai irĩkanĩro cianyu iria mwatwĩrĩire cia campaign tondũ tũrona ciothe ta irathiĩ ikĩaga kũrĩkia. Ũndũ wa kerĩ wa finance bill ũrĩa ũgũtũhutia mũno nĩ ũhoro ũyũ wa nyũmba.
uhoro wa nyumba ni uhoro very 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 sensitive tondu riri mundu wothe aratuika ni egutinio 3% no tige kuhenia kihumo ati mwira no andu a thirikari onake ni egutinio ni every employee biro diugite ni mundu wa thirikari ni every employee ni aritinagio ki 3% na KRA yerwo guo ri ikio andu ari othe mandikitwo mundu wothe akaguthwo ki 3% ino ri nake uri okwandikite nake akaguthwo ki 3% agakuongerera umenye andu ari aingi mandikitwo matiandikitwo ni thirikari mandikitwo ni tukambuni tunini arimi anini na maruta mau riu ni eko ni na budget ati na ciringi 100 ri nicio ndihaga andu akwa wira ri njoke nduike nirongerwo 6% ndiri na wira wakwa ndureka atia ndurongera 6% iyo riu andu aingi uria megwika mekwira mundu wa wira atiri riu weri no yake igure thirikari nera 3% ni ndiri ki na 3% no gutinirie mushara-ini waku ka tugike atia tukiuge we wira uyu ugika atia wikare koguo wewe muruti wa wira ugiciria atiri 3% ugutinio 6% tondu mwandiki waku may not afford kuruta 3% iyo winayo egukwira either ukiruta 6% ka tutigane na ki na wira uyu ito nake mwandikaniri ariha 6% ri no haingire kawira tondu wira wake ndwihota gwika atia kuruta wira ucio koguo uyu muruti wa wira eharirie especially those who are in private sector bamenya mekuguthwo ki 6% na 6% ici ri ndui ugaciona ri ndui kanona ni ukagia na nyumba iyo miaka mugwanja no anyita nigetha ugie na ki na nyumba na haya ndauga atiriri mwarimu ri wina mushara wa miaka mushara wa 50 ri ati ni ori aritinagio ciringi 18,000 o mwaka nigetha hote kugura nyumba ya 1.5 million neo the lowest hari gakoroma hari iguru nigetha hote kugura nyumba yo ya 1.5 million ri ekunidi gu save ciringi 18,000 mwaka miaka 84 riu mwarimu agikono wa miaka 40 ri riu no igua karikia ewa miaka 124 nyumba yo ni ekumikara maisha-ini maya nikio ronire riria mari na demonstration hari ira andu aingi maraugaga kuria biguni ithuĩ nĩ twakairwo nyũmba citũ ĩtondũ marona ĩtondũ marona nyũmba ici marenda gwakĩrwo rĩ marona matingĩcikara gũkũ thĩ no macikarire kĩ maica mau mangĩ makauga tiga gũtwakĩra icio cia maica mau mangĩ icio nĩ twakĩirwo cia thahabu ũrĩa mbere nĩ kũrĩa gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu icio tiga gwĩka atĩa tiga gũtwakĩra wa kerĩ kĩhumo rĩ reke ndĩkie ũhoro ũcio wa kerĩ tondũ he kaũndũ very sensitive kuratuika atiri the maximum yo ngitinio 3% ri ne 5,000 ugweta kuga atia we wa agikorwo he mushara wa 10,000 ri ni gutinio 3% igoka ki ciringi 30 ka kindu ta kiu mundu ria wa 100 rimwe ri agatinio 3% igoka mbeca cigana ona koguo mundu ria kuruta ciringi 5,000 ri ni uri uraheo mushara wa 100 rimwe ria 60 wa muruta 3% ciroka 5,000 no mundu uraheo 200,000 ri agikuruta 5,000 mundu uria uraheo 500,000 ri ekuruta 5,000 MP waku uria uraheo milioni 1 ri ekuruta 5,000 nitakuga atia ati mundu uria wina mushara wa thi arauta 3% no uria wina mushara wa iguru taru ucio wina MP waku wina milioni 1 ri aruta 5,000 ri weka mathabu na calculator yaku ri iroka 0.5% ugweta kuga atia ati andu aria mena mushara wa thi ri nio mararuta mbeca nyingi gukira aria mena mushara wa ki wa iguru taru ria tukorwo tukiriha pay as you earn ri akoo ni 30% andu othe marihaga 30% across the board no ici ni mbeca turahe aria mena itonga aria matari na mbia makaruta mbia nigetha aria mena mbia meke atia na aya matari na mbia mararuta 3% ri riria magathie ku apply nyumba icio ri magekata kaundu kange ronire South Africa tondu wira uyu nurutitwo South Africa nyumba ciakirwo ikiagira no ikiagira igikira andu aria ciakirwo wathie ku apply nyumba ri ugakirwo kweri ha ni urutaga mbia kiki no ukirwo kuringana na mushara waku ri ndungihota kuriha ki ndungihota kuriha nyumba eno nyumba igatigwo ikeperi wale mararuta tunini oini mathi ku apply magatuka matingi afford ki itondu ona matarari makona mundu uyu ekuriha nyumba eno miaka 84 mundu uyu agikinyia miaka 60 ndari wira koguo ru akinyia 60 ndakahota kuriha ki icio ingi akero ndari ki ndari qualified nie kiria ndirona haha thirikari ni raugire ndikwenda gukomba mbia na kuja tondu ndikwenda mathire maingi iraugire we no uri mukombagira matwire igacoka thutha wa miaka 7 uracokerio niki koguo we no gukombera thirikari
ya hinya aya thank muno makiria tuthiete wega muno makiria turathi na mbere na kumurika maundu megie finance bill na maundu mamwe maria yendekithitie nä wiki igä rä korwo ä gä temani kå rä thä inä wa mbunge ya bå rå ri tå menye kana nä kå hä tå ka kana ndä kå hä tå ka tå menye kana nä gwä kwo må garå rå ku kana maå megå ikara atä na no wega ngå ririkania twagweta cia mbia ndä na ciringi 300 nä gå korwo ngä kå nengereria tå kä inä kä rä ria ikereka rä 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 a thaa igä rä na njä ra nä hå thå må no makä ria thiä thimå inä yaku harä ha mpesa paybill number ä kä ra namba ya 570 account nä marega kiugo jaza ä kä ra 99 na nä getha å korwo wä na ciringi 300 å kwä hotanä ra paybill ni 570 3131 account ni mwarige kiugo jaza wikire 99 na nigetho korwo ina kanya ga kwihotanira ciringi 300 thiini wa ikereka ritu kiinikereria thaa igire ndagika ta 25 cigiukite Julia turiro hau mweshime aragweta hena horo wigie kwirirwo maundu mega taki itakuria kwa Mackenzie ndo andu meragirwo mwathani ni aroka chakahora is it a scam kurigana na uruna ni ki kirathie na mbere horo wigie mubi tukirora horo wigie nyumba turona thirikari ro igatiriri no andu haria matutigire ri tugo mweshime arikireria ri neti mathire tutirera gukomba rigi no irima riria turatigirwo turi thiini wario no nginya tumenye tukurithinga na njira hana atia na uguo ringi na president ekona njira ria huthu muno makiria ya guthinga irima riri ni gugwetia 3% na nigetha thirikari ukione mbeca wa mbere uhoro wa kuga ati irima riria matigirwo menao they were together andu othe mari hamwe wendo ari bunge ni ndiari bunge acio marauga ati kwai na mathina ari they were part of mathina they were there na koguo ni haria ndireciria ni atiriri wa mbere during the campaign ni twereire Wanjiku kana Wanjiku ni ereirwo ni thirikari ereriho maundu matangihotekeka na koguo wa mbere ni gukorwo ari kionereria kana funzo hindi ingi tungigathie gwika campaign ungimenya ndungihota gwika kaundu kana ndukageria gukenia andu nako aingwira gwitu ni maugite ni makure kuri mundu ugite ni akurehe Indian Ocean na ngonaga umetwo thutha ni andu koguo ri no ngigie turore what are we telling Wanjiku tondu Wanjiku ni mundu desperate akirirwo especially hindi ya githurano you know hindi ya githurano andu makoragwo mena kaundu kangi no nginyagia marie cia muhecimwa na koguo agiuka ri angĩukauge ni agũikurukia cost of living na hĩndĩ ĩyo maica marĩ igũrũ rĩ andũ magetekia no we ndarorete akona atĩrĩrĩ twakinya hau rĩ cost of living ĩgathiĩ thĩ atĩa koguo wa mbere iriwe funzo next time 2027 tondu ikire o matikana promise maundu uria matagĩrĩire uhoro wigie maundu ma nyumba rĩ nyumba ni very good ungitua gwiciria uhoro wa nyumba no wamenya andu aingĩ uria matari nyumba it's a very contentious issue ni undu mwega na ni undu mũru in this way ni undu mwega ungikorwo no ugacire ni undu mũru ni tondu thaici ona andu makoni ma kuongererwo tax na already they already taxed na mishara ni minini ni kuonania andu acio ni makuhinyiririka wakeri hindira kureirwo ni 7% ni horo ndambitie gwitikia ona ngambia kuona haiya president witu na ndagitari ri koguo aga meciria ni mega maya no ndaiguire 7 years ati cokio ri ni ndirambia gwikira nganja hau ndambia kuona atiriri ai kaundu gaka gatie kinyanira ndambia ku reflect ndambia kuona atiriri maugire tugakorwo maboga ni akaheo mawira ai kaundu kau xd matinayo ndatia kurora ngona gwatuikite CAS maguthurwo mari like 21 ni 50 haiya ikakurathia atia igona ciraniro iria cikoretwo cikiranirwo ni president witu na ni tumwendete ni turamuhoera na turamuhoera thirikari ino irugame tondu thirikari hagukuri igwiteithia u koguo ni turahoya thirikari irugame no the truth is uhoro wigie nyumba ni murege uhoro wigie that level ya kuongerera nyumba ati andu matinio niguo marihage ni murege tondu taru andu gwitu macinani ri tagatuthi ukiongerera hau tuthi gatuni kana namba 10 tondu igua Jackson gatuni kana namba 10 gatheti ya People Daily reke kare ho gatuni tondu rakara ndona ndego woiga ati ndona uhoro wigie UDA manifesto kana UDA manifesto gocia Jackson ne gukora gitukinyukia turahuna utuga ndigo kimuhariririe ndona andu aingi muno makiria mehaha menyitite mahindi
niko kau ndĩrona mauga tutatenga ngucia arauga tutapunguza tutaleta tutafanya rĩu ngona mũndũ ũngĩte I thought he said ora ndacora mũtũngi wa gas hau rĩu mane mathĩna marĩrĩ mathĩna maya matiambĩrĩrie thaa ici na katuni gaka ngwĩcia kangĩacoretwo tũtanaingĩra gĩthurano rĩu gaka nĩ gacerere no kega nĩ gatũririkania maũndũ hĩndĩ ĩrĩa gwĩkagwo campaign niĩ tondũ nĩ ndathire mũcemanio twarĩ naguo mũnene mũno wetĩtwo atumia othe ona tũtiĩragwo nĩ waku niĩ ngĩthiĩ rĩngĩ kwa nĩ Kenya Kwanza mena mena chata ya atumia na atumia makĩrwo muona mwandeithia nginya hau na atumia a Kenya nĩ mararutire wĩra mũnene mũno magĩthura president na nĩ atumia arĩa aingĩ ona rwĩmbo rũrĩa tũgokĩra tene rwambĩrĩirie Mũrang'a ũkũririkana karwĩmbo kau ndienda gũkaina haha nĩ mũĩ ũguo maũndũ ta macio ũguo no twarĩkia campaign that is not the situation 50% ya indo iria ite iria ciaranĩirwo atumia rĩ na ti atumia matirĩ kuo mangĩheo mawĩra marĩ kuo but matiraheo ona gũkĩna tũmĩcene atĩ ona arĩa mahetwo rĩ mathukio ndirakiguire ũguo harĩ ũmwe ũranjĩrire nĩ kũhiũ nĩwona rĩu ndikĩũĩ kũhiũhĩte nako tondũ rĩu niĩ ndamwĩrire niĩ ndĩrona gwĩ kũhiũ na mathĩna marĩa tũragerera koguo rĩ Kenya Kwanza no ta ma over promise yes ni ma over promise that's the truth na niĩ ndingiuga atĩ ngauga rũciũ tondũ niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa gwĩtwa sycophant that is the truth na niĩ ona tũngĩcemania na president rũciũ ngĩmwĩra mũnene reke ngwĩre ndũkahenio nĩ mũndũ nĩ kũũru gũkũ nja ũmũthĩ ũkĩngĩcokerwo ndĩrakwĩra reke ngwĩre ndirenda kuga Wanjakoya nowe no reke ngwĩre it will not be the same andũ nĩ arakaru na aingĩ nĩ arĩa marakarĩte makakire na kũu thĩinĩ matiraria nĩ ũndũ wa guoya o ũcio waigua mheshimiwa akiuga haha long time when ende twakũraga rĩ tonaga kwagĩa na gathĩna thirikari yenda kũhinyĩrĩria Wanjikũ rĩ mheshimiwa othe maumagĩra makauga no makauga aca gũtingĩthiĩ ũguo kĩ ũmũthĩ ũreke ngwĩre ona macinani marakĩremwo nĩ kwaria just a few marahota kwaria tondũ rĩu kĩũndũ kĩu mena guoya menaguo ũtangĩmenya nĩ guoya wakĩ ona no nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ona ĩkothurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee kana ũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA kana ũthurĩtwo na kĩama kĩa DP o kĩrĩa ũngĩkorwo ũthurĩtwo nakĩo democracy is democracy na registration nĩ registration koguo rĩrĩa ambunge aya makũhĩtũkia finance bill ĩno mahĩtũkia tũtikauga atĩ mheshimiwa wakona wa votire na mheshimiwa othe mekire atĩa tondũ registration rĩ it is not registration for your own constituency it is registration for the whole country Julia ararũma akĩhuhaga rĩrĩa uga atĩ nĩ over promise ma promise nĩ kũrũma ararũma akĩhuhaga nĩ atwĩre andũ aya matũhenirie gũtũhenia matũhenirie kabisa tondũ wa rĩrĩ maũndũ marĩa mareka right now is quite opposite ya maũndũ maheanire na mheshimiwa rĩu the truth is ona mũndũ akĩhũrwo rĩ nĩ ndahũra mũndũ wĩthĩ rĩ ndũngĩtinda ũkĩmũkanyagĩria ũkĩmũitagĩria maĩ me igũrũ batirĩ thĩ marĩ thĩ niĩ kũringana niĩ rĩ already marĩ thĩ. And let me tell you, ũngĩaria now deep down in their heart na nĩnjũĩ nĩ marathikĩrĩria especially arĩa maumĩte Mount Kenya nĩ moĩ nĩ kũũru no they are putting on a brave face but what do we do tondũ hau nĩho tũkĩrĩ what do we do number one tũrege finance bill ĩno no ĩhĩtũke no ndĩngĩhĩtũka kũringana na ũrĩa ĩhana currently ũrĩa ĩhana thaa ici nĩ kũhinyĩrĩria Wanjikũ mũno. Secondly tũtigetigĩre ũhoro wa gũkomba tondũ tuga ũhoro wa gũkomba tĩrĩ tũkwĩtigĩra rĩ where else do we get the money tondũ Wanjikũ ndagũta ona akone agũtaxwo rĩ rĩrĩa rĩkorwo ndena wĩra wa kũruta tondũ makambuni nĩ magũkĩhingwo tondũ mawĩra nĩ magũgĩthira rĩu no rĩgĩtaxwo koguo no nginyanagia andũ arĩa maikarĩte in the finance arĩa mathugunda maũndũ ma finance tondũ of course ti andũ a agriculture mathugunda maũndũ maya andũ arĩa maikarĩte hau ũguo na ngĩhoera mũthuri wa gwitũ wĩtagwo Professor Ndung'u CS wa treasury ũgĩthiĩ maũndũ maũndũ njũĩ nĩ akũrora nĩ professor mũgĩrĩ njũĩ ũguo but the truth is twarora maũndũ ũrĩa mahana bũrũri ũyũ witũ ũhoro wĩgiĩ finance bill ĩhĩtũke ambunge macoke moke mambie kwetha kura itingĩoneka tondũ Wanjikũ rĩa kũigua atĩrĩrĩ nĩ twerirwo nĩ tũkagũithĩrio mũtu nĩ twerirwo nĩ tũkagũithĩrio maguta gĩthomo nakĩo nonire rĩu kĩhakuĩ kũhotoma
nona uhoro wa help na ki no ni ngiri gwenda kuririkania ra methirikari government is an ongoing concern uhoro wa nyumba ri the former president his excellency Uhuru Muigai Kenyatta aina affordable housing which in my view magono gukorwo makimiendereza na nikio tuga thirikari is an ongoing concern is a wheel ni kiguru kia ngari kirathi na mbere no ruwa marenda kwambia gucoka na thutha of which they have no time to undo 10 years ile ciarĩ kuo kana 20 years cia ginya hinde ya Kibaki so they should be able to continue to ride on what there is na nikio ona kwĩrĩa kindu gitagwo handing over yes. Haya, thank you. Turathi wega muno makiria na no nyende kuigwa woni waku ro nawe kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, kana gutukira thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo iguru regie uria tuthiete na maundu maikarite atia. Turiro hau no wega nguririkanie uhoro wegie turorete Madaraka ni aramithie no ni tariki imwe na Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Jamii Executive Gardens kuria Mwea na tumuhariririe mugithi munene muno wa the official Madaraka Day after party ni mweri imwe June kuria Jamii Executive Gardens kuria Mwea na rwimbo tukanegererio kuma thaa 8 cia muthenya ni Man Kinyau gaceni ka mugithi Tony Young na the king himself Mike Roa gya kuria na gya kunywa ni tere na gogiteri ni ugacirithitio wega muno makiria na mogoyo wothe rugamirirwo ni Jamii Pishorize na kiumia-ini giki iona giki kingi twerekeire ni ati thogora wa Jamii Pishorize ni ugukorwo kihurwo ithanwa kana ni uhuritwo ithanwa thiini wa Naivas na Quickmart supermarket ciothe kuingira mwagoyo wa the official Madaraka after party thiini wa Jamii Executive Gardens kuria Mwea ni free of charge uguo mwagoyo ndugake ukuhitukirire ni kuria Mwea na ni tariki imwe mwago mama no rio haririirio ni Jamii Pishori. Okay, leke tuthi na mbere na direct mweshimiwa uroiga ati Julia ni rahuha ni ahuhire muno ni ahuhire ni ndienda kumwira atiriri ni kuhenio twahenirio na Julia ha ni mutumia na ni akio ona thuri ni tweka maundu macio ungikahota kuruta mundu kwao umurehe gwaku ri ni uguthie rimwe muri kumwira maundu mega na mama na mangi matari mama muno gakimwira maundu maria megwika atia megwikwo no muthuri mwega ri ni ageragia at least maundu mamwe akiraneirie ri akigeria gwika atia kuhingia maya mangi akamwira maitu ndigwikiti uguo kaundu gaka ni njui ni ndakiugire no tondu nirakiona mwana ni aragiuka ri reke kamwira rikitie kuonga ri haria ndakurite tukuraga kari thu tigakigura no ndungigitwika atiriri ati maundu maria mothe weraneire na wi muthuri mwega gutiri ukuhingia tondu kwaria mani ndirarora maundu mamwe kamaka twerirwo atiriri tukiurio murenda positions kana murenda pesa mfukoni tukiwa tukwenda pesa mfukoni twikirwo nicio tugwika atia positions icio tweragwo ri ciikiritwo nginya igekirwo nyingi makiria office yo eragwo ya prime minister igithirikire ho muthi twira prime cabinet minister na tweragwo ati itiwika atia itiwikirwo icio cia CS ri ari ona mari 21 umuthi uyu ri ni 50 pesa mfukoni ici turerwo ri ona gutiri kindu hari ona iria nini cieho riu ni kugirwo iragirwo na ni hori nguhuti haria tuga undu wa gatatu uria turaregana naguo thiini wa tutano kwa gatatu turikia handu aria mena mbeca muno no ngukunengereria ugire amena no mena 500 ri kana ita heshimiwa uguo roiga milioni ri na ukuratuika cia wira ukira haha 35% ni toro mundu wina ukuna yo 500 guthie na iguru ni ari guthagwo 35% ni turatukania maundu haha tondu ucio wina 500 guthie na iguru ri ni kwandikwo andikitwo wira ni mushara arihagwo niwe weka atia wongererwo no ici cia turnover tax ni cia mundu uthukumaga ni mundu wi biashara-ini ati umuthi uyu we agikorwo wi kinyothi na ni utwaraga bengi ciringi 1,300 ma 88 ni uririhaga turnover tax na rogerwaga kuma 1% rathie 3% na tomaga ko ni urathondekire baita so long as ni urathondeka ciringi 1,300 ma 88 ni uririhaga 1% iyo niguo irekirwo na kira kingi kiayo iyo uria ndure wa magegania muno ri turerwo ati marageria kuongerera tax base ni kuga atia aikone andu 1,000 mararihaga igoti ri marageria gutua makoro mari andu 5,000
mbere yo mataneka adjustment amendment ino marenda gwika ri andu aria mararihaga turnover tax ni mundu wothe urathukuma kuma milioni 1 nginya milioni 50. Mundu urathukuma milioni 1 ri ni mundu uria o muthenya ri ni athukuma mbeca cigana milioni 1 ni mundu thukuma ciringi 2,777 ucio ni o muthenya angikorwo ni uthukumaga 2,777 o muthenya you are qualified na watho uria wikuo riu kuriha 1% turnover tax. Nginya mundu uria urathukuma 50 million, mundu uria urathukuma 50 million ri ni uria urathukuma o muthenya ciringi 41,600 acio nio magirirwo kuriha 1% turnover tax kuringana na watho uria wikuo. Riu ri marenda kuongerera andu nigetha mahote kunyita mbeca nyingi makiria, koguo maranyihia no milioni 1 mararehe 500,000 na mundu ura 500,000 ni mundu ura bank ciringi 1,388. No ndu rokire wa magegania ni atiriri aria mwena wa iguru ri mararuta kuma milioni 50 maroka ni kuma milioni kuma 500,000 nginya milioni 15. Koguo kwina andu mararihaga turnover tax na ni meherio wakirigwa atiriri kari atia kuroka gwatuika bracket ino ri irongererwo o mwena wa andu aria marathukuma mbeca nini irongererwo o mwena uria wa andu aria merirwo atiriri ni tugwikira mbeca muhuko-ini wanyu no itanga ici iratwara ciringi 41 o muthenya ri icio ni cianyihanyihirio manyihanyo kuma 50 million nginya 15 million. Where is equity? Equity haha nigeko ni bata makire na mbeca ri matingenyihia mwena uria mangiongerera mwena uyu na mongererwo na mundu urathie nginya milioni 100 ri onake no arariha nitakuga ati itanga haha ni ira protectwo itikae kuriha mbeca reke marihirwo niki ni anini. Koguo uhoro wa housing andu anini nio marahatiririo, uhoro wa turnover tax andu anini nio mareka atia nio marahatiririo o aria marereirwo ati ni megwikirwo mbeca muhuko na nikio ndirera njuria atiriri atige kuhuha ni arie u mahari ori twarie u mahari ori nigetha riri tumenye mundu uyu wereirwo ati bottom amenye kweli nima bottom niwe rarutirwo wira bottom niwe kuriha igoti bottom niwe gu support ki aria me top o to ria nyumba ikiragwo muthingi na uku thi wako niguo kwina hinya kunyitiriire ki kuria iguru na ngucia he kaundu tutaererirwo riria twiragwo bottom up tutianyitite hihi ati bottom up ira minogu. I think muheshimiwa ri hena kaundu goka in my mind gwiciria maundu maya ni maraprayo kaundu karia ka Bible ati ona kiria kinini wina kio ri no utunyo na aria mena nyingi ri makongererwo koguo gwiciria kaundu kau ni very practical na thirikari ino na kuna pay ya 50 35 jamenya kiria ino ndu turu pay turi hage 30% andu mara earn from 500 guthie na iguru na mongerwo from that percent to that 5%. Hau noho itanga irahuteirio hau noho marahuteirio na the truth is ona mheshimiwa kijana ni ndirahuha ri as a woman ri tuge ndi mutumia mutongoria ri wira wakwa ni gucokaniriria that is my duty gucokaniriria ku make sure ni ndaheana mwerekera kuringana na uria ndirona utangirehe ngaiga tondu thaa ici andu aria magutaxwo onakorwo ni andu a biashara akorwo ni aria mandikitwo andu aria maguthinika muno ni atumia wa mbere rwakira horo wa beauty uria yagithie na riu angigikorwo na iko deputy president aiguire we heanaga 3,000 ri riu akuheana 6 tondu riu maisha macio agikorwo uria makiongera tax hau ri ndokira maisha uria marathi na mbere koguo the truth is ni kuhitanu na no nginyaragia guthondekwo na andu aria mangithondeka no aria mari hau ithu no kumahe idea na kumongerera meciria no aria mangiruta wira ucio ri one aria mari bunge magihitukia uhoro ucio no ugitukomera 2 the president tondu we niwe dereva wa ngari agidecide kuga ati dereva augire no nginya bill ko uhoro wa housing augire no nginya hituke no tutirarega dereva no uge atiriri ni ngugera haha no haiko hena irima ri akuingira irima mugwe inyuothe irima onake agukorwo ari irima ririku tondu niwe dereva wa ngari iro irathie irima koguo ni no njire president haha the best thing if I were him, unfortunately I'm not him. If I were him, I would listen to Wajiko. Now the truth is, kwina susu nyingi muno even within parliament. Ni matirenda bill ino. No riu mundu ringi ari in a certain committee, ari akarutwo. Uko guo akauga hey reke njikare ro haha. Koguo therefore our legislators
no nginya this is the highest test of time no nginyanagia maregane na biru ino uguo ihana wona metikira ni tukumenya wa mbere matithiete kuu niguo matutetere mathiete kuguo niguo macokie mahia na no wega tondu ni makihite no riu ri uguo tio ultimate the ultimate they must register the right thing tukumba guikiria na nigetha tugicokereria tuka tutirihe ndereti ino tugithie na mbere na kubreka cigie uria maundu maikarite kwa hinda riri woni waku ni mwitekerie twaririe na ngicoka ni 300 kuma kuria kwa Jaza 570 3131 ndugathi kure Kameme TV. Kameme TV na Apostolic Heroes Faith Ministries Zambezi kanithorio togoragio ni Reverend Joyce Peter ni maragwitira kesha ya kunaga higo iria igiragia tukinyanire ni Friday tariki 2 June kuma thaa 1 cia utuku. Presiding minister ni Reverend Joyce Peter na kio kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band, Shiro Ann, Joyce Irogo na aini agi. Ni kesha nene kanithaini wa Apostolic Heroes Faith Ministries uria togoragio ni Reverend Joyce Peter kuria Zambezi town o hau kurigania na Fairmart Supermarket. Isaia 45 muhari wa 2 gugutongoria thie ngeraganagia irima mbere yaku gituagaga ihingo iria ciakitwo na kigera unangianagaga cuma ciacio. Kesha ino igagukinyira 1 kwa 1 thiini wa Kameme TV tabarira-ini ya Kikosho live kuma thaa 4 cia utuku. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister, go sister. Oh, oh. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma. Kijiji inaitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo gutire wasi Uito turaire tukigwa buna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Watu ni okinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha Ndurumeni na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarira-ini ya Ndurumeni matura-ini thaa 6 cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Oh yes, thank you. Gatho cia mwanya ni twacokereria twerekeire gutiriha ndereti itu rucini ruru rwa umuthe ko gutemana miario tigo gitema na ruhio yanora ninge tutiena wigega githinjwo no mawani maitu turakinengerana no ndereti yagenia ko iguru regie uria maundu marakorwo magigethie na mbere ndaigua ati kurendu maretekiria guoya ni kururire ati kururire gukira micatha ndeto ni tugucokereria tukorwo tugikemurika tuthiete atia
no mbere nene nĩ gũkwĩrĩire mbeca ciringi ngiri magana maigana matatũ kũhĩtũkĩra 570 3131 akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza mũhotani witũ ihino Hanieri Macharia namba yake ambĩrĩirie na kĩbũgũ kĩa 729 ĩkarigie na 226 Macharia wĩna rĩtwa rĩa goro wĩ wako wĩ wako we kwanyu nĩkũ Witũ nĩ Gatũndũ. Ya mũhuro kana ya rũgongo? Ya mũhuro. Kwanyu kwe. Mwatũkĩria kĩ? Mwatũkĩria kĩ kũu? Gũkũ no heho. Ĩni. Naguo rugarĩ ndũkiumaga na nda? Rĩu rĩ. Gatũndũ nĩ gũikara kana nĩ gũthiĩ ũthiĩte wĩra kana nĩ atĩa? Gatũndũ nĩ mũciĩ no ndĩgĩtengera thaa ici. Ĩni. Nĩ mũhotani witũ wa ngiri magana matatũ kuma kwa Jaza. Atĩ nĩ ciakwa? Ndiagĩkena mũno. Karibu sana. Ndĩramũthiĩ na mbere na kũrora Wanjikũ. Nĩ wega mũno makĩria. Asante. Rĩu no ũgĩikie marambũca mwena ũyũ. Thank you mũno nĩ Hanieri Macharia kũrĩa gĩtengeragwo nĩ Gatũndũ ya mũhuro. Nĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa Kĩari. Tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiri handereti. Ndaigua mweciria oiga atĩ ingĩ maretĩkĩrie guoya atĩ thaa ici tũngĩcoka kuo no kwĩhe mũno makĩria. Icio nĩ ciugo cia Julia. Niĩ ndikwenda gũciuga tondũ ũgũtuĩka nĩ gwĩcokanĩria ndecokanĩria maũndũ makwa ona gũtuĩka nake akĩrĩ mũrũgami kũrĩa Metumi. No nĩ wega gũthikagĩrĩria nao andũ ũrĩa marauga. O ta ũrĩa ũndũ wega nao andũ gũthikagĩrĩria ũrĩa atongoria marauga. Tondũ rĩrĩa wĩ position ya ũtongoria rĩngĩ nĩ ũraheo exposure nene gũkĩra maybe mũndũ ũrĩa wĩ ground. Na rĩngĩ nĩ ũrahota kuona harĩa atangĩhota gwĩka atĩa. Na no kũrwo thikari nĩ ũrona harĩa tũtangĩona hihi. Na nĩkĩo rĩu we ũtwĩtĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha hihi harĩa ningũhota kuona thĩinĩ wa finance bill ĩno mwananchi atarahota kuona tũkahota gwĩka atĩa gũtaũra. Na rĩngĩ hingo ciothe tũtikaga maũndũ mau atĩ no getha mũndũ agĩe na kura. Nĩ twĩkaga maũndũ mau nĩgetha tũteithie mwananchi. Na nĩ ũkũrikana ndaĩ mbunge nĩ ndahĩtũkirie bill ĩrĩa yarĩ ya interest rate. Na bill ĩyo na ngĩmĩhĩtũkia thirikari ndĩamĩendaga. Treasury nĩ yaregirie ũhoro wayo, Central Bank nĩ yaregirie ũhoro wayo, mabengi nĩ maregete, no tũkĩmĩtindĩka bunge ona thirikari yenyewe nĩ yamĩregete. No twamĩtindĩkire na ĩgĩthiĩ through tondũ ũcio nĩguo warĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kĩhinda-inĩ kĩu wa gũteithia mũingĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ ambunge nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Thirikari no ĩkorwo nĩ ĩratindĩka maũndũ matagĩrĩire. Ta rĩu ũrĩa tũraria ũhoro wayo, ũhoro ũyũ wa housing rĩ, nĩ watho ũrĩkũ wambĩrĩirie kũhĩtũkio kauga atĩrĩrĩ mbeca ici ciarutwo 3% na ti mbeca nyinyi ciataranĩrio iroka o mweri 9 billion shillings. Koguo o mwaka igũka mbeca nyingĩ mũno kĩndũ 100 rĩa 18 cia mbeca iria iũkaga thĩinĩ wa kĩondo kĩu kĩa nyũmba. Mbeca ici ciekĩrwo kĩondo gĩkĩ gĩkoragwo ha nĩ kũbometwo nĩ organization irĩkũ ĩyo ĩrĩoyaga mbeca ici nĩgetha fund ĩno nĩgetha ĩtuĩke nĩyo ĩgwĩka atĩa ĩkũhũthĩrwo iria administratwo atĩa kamũira ihũthĩrĩtwo ciaigwo bengi nĩ iragĩa na interest na interest ya bilioni 9 mweri ũmwe rĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno. Interest ĩyo rĩ ĩrĩkagwo atĩa? Niĩ tondũ rĩu ndĩna mĩaka ĩkirie gũkinya 60 rĩ na ndĩmwandĩke rĩ na ndaruta mĩaka 5 ndaritaya rĩ na ndirakinyia 7 rĩ ciakwa ici cia mĩaka 5 rĩ igekwo atĩa? Ona yo kĩhanda waru rĩ ngwamba kwenja mĩtaro ithe tiguo ukamenya haha niho ngũhanda haha niho ngũhanda nĩ mĩtaro ĩrĩkũ yenjetwo ya wĩra ũyũ ya kũmenya this is the regulations iria tũrĩhũthagĩra ku administer mbeca icio. Maũndũ mau mothe matiĩkĩtwo. Ũguo nĩ kuuga atĩa twaruta ciringi bilioni 10 igana rĩ kĩndũ twaciĩkĩra kĩondo na itirĩ na watho tugacoka tukore atĩ nĩ kawa NYS kangĩ twathondeka nĩ cirĩirwo no na andũ era mũtingĩhota kũmathitanga tondũ gũtirĩ regulations ciugĩte atĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mbeca na kĩ na njĩra ĩyo. Mbeca ici igĩthondekwo ciagĩrĩirwo kwamba gũthondekerwo regulations akorwo nĩ body ĩtwo housing corporation kana ĩtwo kĩ ĩthondekwo na ĩgĩe mawatho na ĩmenye nũ rĩtongoragia ũhoro wa mbeca icio. Wa kerĩ rĩ nĩma twĩna thĩna wa manyũmba no ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega biũ tũngĩhũthĩra. Population iria nene thĩinĩ wa bũrũri rĩ ndĩikaraga thĩinĩ wa urban centers kana mataũni gũkoragwo nyũmba icio. Population iria nene ĩ icagi-inĩ andũ acio icagi rĩ o matirabatara nyũmba kana tũrĩroraga andũ arĩa me taũni pekire o constituency nĩ megwakĩrwo 200 kũ o constituency nyũmba 200 rĩu nĩ moka Kiambu. Okay moka Kiambu megwaka kũ
megoka Kiambu town one no urban center andu aria me kuri icagi-ini kuria kuri maguri na itirenda mathi na mbere kuri mari ni hatwa marora na rio ona kuria marutaga maira no mararuta 3%. To me to romhoga to maundu to kuhurwo mahuragwo ni twagirwo na ithuka propose solutions ni ngiuga atia thirikari itige gutwakira nyumba ona ikuyu ekaugira atiriri mundu akagirwo na miti iria kite atia etwiriire ni turekwo twitwire miti itu ya gwika atia ya kwiyakira ndeke thirikari empower institutions iria ciagirwo gutuhe mbeca tuhote gwika atia tuhote gwaka nigetha atia aiko ni ndi mwarimu ri na ndirenda gwaka ri TSC ikorwo ina facility ehetwo ni thirikari ya gukombithagia arimu nigetha mahote gwika atia kwiyakira nyumba ciao nake mwarimu nigetha hote gwaka ri aheo nyamu iria etagwo owner occupier nigetha riri mwarimu uria wina nyumba yake ena mushara mwega gukira mwarimu uria taki uria utakite. That is the way the government can incentivize ihoro ige mathire tondu kuratuika thirikari ya Jubilee ni ratigire irima rirari kumuno makiria mheshimiwa na nikio ringi mbeca ta ici cia house levy iratuika no ikorwo ikigeria gukihuthika ni ta assurance ya contractor yo guka akimenya hena mbeca cio agikirwo no njira thirikari ukorwo igitha mbeca kuratuika irima rirari kuria mathire ni nene muno makiria gutire bururi utari thire ona America ira tukaga ni ati best economy in the world ona yo ni ire thire gutire bururi utari thire tondu thire niguo tuma bururi wike atia uthie na mbere riria Kibaki athurirwo mwaka-ini wa 2002 oka akorire mathire muno maingi manene muno na ugatuika imo-ini arathukitie economy kiki no ndambiriirie kurira athiria geikara thi akikwira we kihumo economy ndurihaga igoti riaku ni ndakuhe opportunity ndakuhe meri ino wambiririe kuriha igoti ona ti kuongerera ongerire auge wambiririe kuriha wona warega kuriha riria utararihite hau mbere tugugwitia no wambiririe kuriha kuma muthi guthi na mbere tutigotinda naye na reu riaku ya guthi na ku thutha no igwire mundu ateta andu maraga raini kuria Times Tower guthi kwiyandikithia ndirutaga igoti right now kwina sector nyingi muno kwina andu aingi muno matarutaga magoti maria mandikithitio riu thirikari ni yambagire acio mambe marehe magoti maria mekite atia maregete namo thirikari ni irore ni kuguria kwina leakages mbeca cia thirikari ni irorera kundu kuingi muno through corruption misuse ya mbeca kuri andu matagirwo ni kurihwo kwina andu maturaga office na utiri wa maana marutaga matiganwo nao unnecessary expense iria thirikari ikoragwo nayo ni tiganwo nayo taru ndiraiguire minister wa interior auga ati ni tukugea na kibande kieru kibande giki ri ndiragithoma wega ndona maundu maria kiagirirwo ni gwika ndirarigwo ini kindiraigua ta maundu maya ndimoi ndirarora nyamu iria etagwo huduma number maundu maria kibande giki kirendwo gikeri no maria twandikithirio magwikwo ni huduma number the only difference ni ati kabande gaka hari nigegukorwo na barcode niwe kanyamu karia kamurika go supermarket kagwa ne bia cigana the only difference ati kibande kiu ni gukona ki na barcode kau huduma number yahuthirire almost 11 billion nigetha tuhote gukona ki na huduma number na ndiri yaruta wira ona uriku it is a waste riu ningi nitoro tukuya kibande kingi gikuhuthirwo na makiria make mbeca icio that is just one example kwina leakages na wastages nyingi muno thiini wa ki wa thirikari ni citige gwikwo uguo na Kibaki no gwekire Kibaki akorire hindi andu mathia office magacuria igoti mundu ageka atia akaumagara agathi mihango yake agikira nyamu yetagwo contract yetagwo performance contract kuma kwa performance contract thini wa thirikari ni twambiririe kuona civil service maika atia makiruta wira rekiona president Ruto tukimusupport au turamusupport reke arute wira wake wa ku make sure that those leakages ni ciathira taru ndaheo gacha ihara ndaigwa nigekirwo cukari na riu kiuria gona ngiukunda ndireuria atiri to ukorwo gacukari gaka nikaria karoreire haria thika huru you trust issues Julia tukinikirire thini wa ndeto ino na no igo hado muheshimiwa ahutia igo huru igio mawatho mbeca ici ukorwo ci moko-ini mau no urigaga ni ati gwika ni ati tegwika do you think like trust issues nio thina munene thini wa thirikari ya Kenya Kwanza? Definitely anything ekagwo bururi uyu no nginya gukorwo na registration na registration ndikagwo ni kihumo na Julia igwikwo ni aria mari bunge koguo ri no nginyanagia ma registrate tukorwo twina house already gucokerwo uguo mheshimiwa auga but that is the truth, that is pure, that's the truth. Ni ukurika house rafadi arehe ngai marambia ku restructure kidogo mwaki ukihora ho ukihora riu ri aria mari around the president da mathaitha please
advice president nä atige gå ka akauga kä å ndå nä tå reduce gas no ndarorete registration process ya nyamå ä no nä tå gwä kona na you know aria maragĩria president na makĩrĩ kuona akaigua iria cietagwo roadside declaration you know those roadside declaration maũndũ macio rĩ mathire tondũ nĩ marahera president kĩũndũ gĩtarĩ kĩega na ningĩ tũkoneka bũrũri ũyũ witũ rĩ we are full of jokers nona na of which you know very well we mean well for this country no rĩu rĩ angĩkorwo ũguo marerera andũ rĩ I think we need to do value addition nĩ njarĩtie ũhoro wa value addition mũno haha I think we need to do value addition in government na value addition in government nĩ rĩrĩ maũndũ marĩa marĩ kuo ta huduma namba rĩ no amenye wa mbere mwecimu wa ndirikania kwĩ ndatigĩte kĩbandĩ gĩakwa ngamonie njĩtagwo ĩno nĩyo huduma namba yakwa makauga ĩhĩ tũrenda kĩbandĩ tũrenda kĩbandĩ na makarehe itherũ gacoka gakĩmete ona mwecimu nĩ mũrĩ kĩmwĩra ũguo magakũhũrĩra thurutia rĩu rĩ Kenyans nao rĩ nona harĩa tũrĩ koguo nĩ ngiuga atĩrĩrĩ tũrore ũguo mwecimu arauga leakages cia maũndũ marĩa marĩ kuo tondũ angĩkorwo huduma yahũthĩrire 11 billion this one ĩkũhũthĩra 30 billion ĩno ĩrarehwo nĩ my good professor na nĩ athomithĩtie University of Nairobi ndakwĩra ĩkũrehe 30 billion ĩkũrĩa 30 billion nĩ tũrahotomia bũrũri na maũndũ tũngĩhota gũkorwo twĩkĩte atĩa tũcirĩte ũhoro wa KPI performance contract nĩrĩo ndambirie kuona hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki andũ magĩteng'era mũndũ akĩrora nĩ njĩkĩte ona no mũthĩ ũyũ rĩ people really don't care because it's about who you know na which party you belong to koguo no nginya tũtige ũhoro wa kuga atĩ you belong to this party twaninire ithurano tũgĩthiĩte na mbere na rĩu rĩ tũkorwo tũkĩrora niĩ ũrĩa my parting shot will be 1 value addition in government number 2 value addition in food security maũndũ ma irio ta rĩu thaa ici tũrathire gũkũ tũkĩaria ũhoro wa finance bill tuongerere sijui nyũmba ciongererwo na mboga Nyandarua na waru na karati nĩ kũra cirora Mũrang'a ndũma no kũra cirora tigaru thaa ici tũreka value addition na Kiambu nona tũrore value addition what can we do to safeguard our people maũndũ ta macio ũguo president nĩ augire tũhande mĩtĩ how many people mahandĩte mĩtĩ na wona twahanda mĩtĩ rĩ tũrahanda mĩtĩ ũguo tu tũtakũrora nĩ atĩa president nĩ wega nĩ augĩte tũhande mĩtĩ but can we join those carbon credit na carbon credit tondũ andũ aingĩ nĩ njũĩ matiũĩ rĩ nĩ gũthambia rĩera nĩ rĩera rigana atĩa tũrathambia rĩrĩa rĩcabũkĩte na arĩa maragũra carbon icio rĩ can we do those kind of education cia gũteithia andũ aitũ tondũ nĩ kũrehe nĩ kũrehe mbeca right now the government nĩ ndaigua nĩenda gũtax the digital creators no makirĩte mũno thaa ici matiraria ũhoro wa carbon credit wait until ĩrehe mbeca wona arehe mbeca mambia gwĩka atĩa gũtax koguo rĩ can we work together na thirikari mũhũthĩre andũ arĩa mũrona no mamũteithie thank you Mohaci tũkĩinũka niĩ nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe thirikari ĩna meciria mega mũno ma kũhe andũ manyũmba ma gũthondeka bũrũri na tondũ ndaugĩte handũ hangĩ ngauga atĩrĩrĩ niĩ tũngĩikarana na Mheshimiwa Ruto mũthenya wa ũmũthĩ ingĩmwĩra ũndũ ũmwe tondũ nĩnjũĩ nĩendete Bible oe Bible athome ibuku rĩa Exodus one mũndũ ũgwĩtwo Firaũni kwĩ hĩndĩ arĩ na kĩroto kĩnene mũno ũndũ wa andũ arĩa atongoretie na kĩroto kĩu nĩkĩamũhĩngĩcire ta ndahotaga gũgĩtaũra wega akĩrĩrwo mũndũ wetagwo Joseph na akĩgĩrwo njera akĩmũtaũrĩra kĩroto gĩake president ena kĩroto kĩega mũno kĩa bũrũri no Joseph ũrĩa aramũthomera kĩroto kĩu ndaramũthomera ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo ũronire mũthuri ũgwĩtwo Hinga rĩrĩa aretirwo harĩa arĩria andũ arathiginira araruta thigino aranyua maĩ arageria kwaria araremwo tondũ kĩroto gĩkĩ ndarahota gũgĩtaũra wega ũrĩa gĩkĩte atĩa ũrĩa gairwo kuma nĩ ethe Joseph ũrĩa ũkũmũteithia gũtaũra kĩroto kĩu wa kerĩ thirikari ĩyo ya maũndũ atĩ thirikari nĩyo ĩrĩkagĩra andũ maũndũ mothe rĩ ndĩngĩhota thirikari nĩ tũ empower ithuĩ twĩ wananchi tũhote kwĩĩkĩra maũndũ thirikari nĩ empower niĩ thiĩ njake kaploti karĩa gakwa ngĩe na nyũmba yakwa thirikari nĩ empower agĩkorwo ndĩna kaploti kangĩ extra na no hote gwaka nyũmba 4 cia kwendia empower nĩgetha institutions iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya Housing Finance National Housing Corporation ihote kũndeithia njake nyũmba icio na ndĩciendie na ndĩmacokerie mbia no yaigĩrĩra mũrigo ũyũ wothe ng'ong'o atĩ no mũhaka njakĩre nyũmba icio rĩ nyũmba icio na tũtwerwo atĩ nĩ ikũrehera andũ aitũ wĩra ma contract mau no igua tũrari ũhoro wa mabilioni ni contractor nyinyi muno a Kenya magotha gũtuĩka qualified gwaka nyũmba icio mekũrehwo China
Caina moka nĩ ũĩ mokaga makuĩte nginya gĩtoero kĩao nginya thũkũma matigũraga gũkũ nginya nyũmba matikombũraga citũ kĩrĩa kĩnyihaga no population ya ngui tuonaga ya ikũrũka no maũndũ maya mangĩ nginya mawĩra tũheagwo marĩa matangĩrehe andũ nginya ndereba wa karagita mokaga nake koguo rĩ angĩkorwo nĩ mawĩra tũrenda tuongerere rĩ reke tũheo mawĩra twĩyakĩre nyũmba citũ kũu icagi-inĩ nĩ tũkwandĩka Waithaka nĩwe wĩkĩraga mbaũ Kĩmani nĩwe ũhũraga randa Ng'ania nĩwe ũhakaga rangi ũguo nĩguo tũkũhota gũ-create employment within ourselves na contractor ũrĩa ũgwaka no wa gwitũ thũkũma ikũgũrwo o kũu na ũguo nĩguo tũkũhota gwĩka atĩa tũgũkũria economy in any case ona baita ĩrĩa contractor ĩgũthondeka rĩ ĩgũtigwo o kũu itũra nĩwe gathiĩ ũthoni weekend nĩwe kũnyuo na hau nduka-inĩ kanyama nĩgegwĩkĩrithio kiro na hau ũguo nĩguo tũngĩtua a vibrant economy itũ ituĩke vibrant no twatuĩka tũrĩheaga foreign contractors tũhĩkĩraga mbeca ciothe ikahaicio ndege igathiĩ na itigũthiĩ na Kenya Airways igũthiĩ nengi koguo gũtirĩ ũtongo gũtigwo gũkũ tekio no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩamu nĩ kwenda no tigũgĩtua cira ndacokia ngatho tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana tekio thiĩ na wega tigũna gaitĩgiria tũkĩonane na ciganagĩra kũrĩa Macakũ nĩ kwehanĩrĩra nonsense mwarĩ wa Ng'ethe nake akorwo akĩoerera mwaro wa tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na oka nĩ ũkũne 300 570 andĩka jaze kĩra 99 tu na nĩgetha oka agĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩaku kĩa 300 twambe twamũkĩre rũgambi na nĩgetha na gũkairithũka kũrĩa Runda akorwo akĩoerera mwaro ngatho Ngai njega na mwene nyaga amomenye. Kanuthu, yekerera kanuthu, wende mukoiga, ikoyo twaria ingi, wende mukoiga.